Maabitha rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũmbũyanagia na waki wa cukuru cia kũnora taranda cia mathako ministry-inĩ ya mathako nĩmekinyĩte cukuru-inĩ wa secondary wa Mwangea mwena wa Voi, na gũkũ nĩkuo cukuru wa kũnorera taranda cia mathako ũrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 7. We endeavor as a government to develop a sports economy, and of course it is such a pleasure to be here with the local member of parliament who has actually hosted us within the school, and we're grateful. We have satellite academies in partnership with schools. What we are saying for the first time we are doing is the construction part of it, and we want to do it even in Voi. We have around 10 for piloting, which we are hoping that by next year we will be given some of the money, the funds to start the project. Thutha wa gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ gũkorwo gĩgĩcokia kumana na kwaga mweke ũyũ, rĩu nĩ ũmakinyĩire na wona tabarĩra ĩno yarĩka, ũtongoria ũrĩ mwĩhoko wa atĩ gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya tabarĩra iria cigũcokanĩrĩria andũ ethĩ mwena ũyũ. Na sisi kama wanajamii na wanamichezo tunasema tutaungana kwa hali na mali kuhakikisha mradi huu unaweza kufaulu na kufikia yale malengo ya kuboresha talanta katika maeneo yetu ya Taita Taveta na hasa mkoa wa Pwani kwa jumla na Kenya nzima. Ile talanta ambazo tuko nazo hapa Voi ama Taita Taveta na Pwani nzima zinaweza kukuzwa kupitia hii Sports Academy. Kwa hivyo kitu ninaomba ni kwamba baada ya kuona kwamba tuko na ardhi ya kutosha, tunaomba mradi uweze kuanzishwa mara moja ikiwezekana, kijafika mwaka ujao umekamilika. Thirikari ĩrongoreirio gwaka cukuru 10 icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, na nĩ mũbango ũkwanjĩrĩria Voi mũira ũkinyĩtio icigo-inĩ ingĩ. Within the Taita Taveta, this is our first project from the Kenya Academy of Sports, but of course within the country we have a project in Nairobi, Kasarani, and also we have started another project in Kisii, Nyantika Mayore. Mũmbunge wa Voi Jones Mulolua augĩte cukuru wa Mwangei nĩ ũrĩ kĩharo kĩiganu gĩa gwaka cukuru ũyũ, ugi wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi angĩ arĩa metirĩire na mĩtũ kwanjĩrĩria kwa wĩra ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.